Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ na TSC kiumia kĩhĩtũku, riboti ya mahũthĩro ma kĩgĩna mwaka wa 2020 2021 yatumũrire ndereti. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda gũtarĩrio ũrĩa TSC yahũthĩrire ciringi mirioni 446.9 kũrĩha arutani matarĩ wĩra nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte arĩ hamwe na gĩkuũ. TSC rĩu nĩteteire mathabu mayo na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene Nancy Macharia, mbeca ici itiungumĩtio kana kũhũthĩka ũru, agĩtarĩria atĩ mahũthĩro ma mbeca ici maumanĩte na gũkorwo thirikari ĩkĩrekereria mĩcara ya arutani tene. We pay, say, on 20th. We disburse that salary. Then, unfortunately, a teacher passes on 21st, right? Or even on 30th. You see, we have already disbursed the what? The salary. So what happens then? Macharia atarĩirie atĩ kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩkinyĩra mbeca ici, akiuga mũtaratara mwerũ wa ũkinyanĩria wa motungata kamĩtĩ-inĩ ĩno kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũgũteithĩrĩria kweheria arutani arĩa matiga wĩra rejista-inĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. We have come up with the entry exit system, which is real time now, so that a head teacher, should something happen to a teacher, you just exit that teacher immediately. Ona kũhanũra ũguo, akiuga ũyũ ti ũndũ ũhutĩtie ũkinyanĩria wa motungata ma kamĩtĩ ĩno na makĩria kũnyihia thĩna wa arutani, akiuga mwaka ũkĩte arutani arĩa makoretwo magĩthomithia ta interns nĩ megũkorwo makĩheo marũa ma wĩra, kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanywo gũkongerera interns angĩ 20,000 a JSS. Towards the end of this year or early next year, we'll turn these 46,000 interns into permanent and pensionable terms. Then in the year 2024-2025 financial year, the Commission will recruit 20,000 teachers in JSS. Kwa ihinda rĩrĩ, TSC yugĩte ĩrĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria ngathĩ arutani matanyihĩire 36,000 kũrĩa arutani 6,000 matanyĩtwo kwambĩrĩria kwamũkĩra marũa ma kwambatĩrio ngathĩ kiumia gĩũkĩte. You will notice that we have the recurrent expenditure because of the teachers who retire due to natural attrition, and you'll find that on top of the 6,000 that 1 billion will take care of, we will be most likely promoting again that is 6,500. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandirwa. Marsabit County.